Tinda gũkũ Nyandarua, nyambĩrĩirie rũcinĩ na ndemu ya Gĩthũngũri. Gĩthũngũri Dam nĩ colonial dam ĩ Rũriĩ, na ndambĩrĩria damu ĩyo, nĩ ndemu tũgũkorwo tũrĩkĩtie kweheria tĩri, kũmĩcokania ũrĩa yarĩ, nĩguo ĩkorwo ĩkĩhe aikari a Gĩthũngũri maĩ na mahote kũrĩma. Ndauma hau ndaikũrũka Kĩanduba, Kĩanduba Dam, itũra rĩgwĩtwo Bahati, nakuo twambĩrĩria ndamahe maĩ, maĩ ma kũnyua, ma kũhũthĩra nyũmba na maĩ ma kũrĩma. Ndauma hau ndathiĩ kũrora mũrandi twĩnaguo haha ũgwĩtwo Kahĩa borehole, naguo nĩ mũrandi ũgũteithia andũ. Tũgĩkinya February nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie mũrandi ũcio. Na rĩu ndĩ haha Theuri, Kaimbaga ward. Project nayo nĩ mwakĩona maĩ gũkũ kwa Warũĩ, nĩ twambĩrĩria mũrandi na maĩ nĩ makiuma na nĩ megũkĩrĩma. Ũguo President Uhuru akoretwo ena itanya atĩ tũngĩhe andũ aitũ maĩ mahote kũrĩma, nĩ makwĩrũngamĩrĩra kwĩ dream ĩrĩa yake ĩtaga Big Four, nĩguo makorwo mena irio cia kũrĩa, makorwo nĩ mararĩma kilimo biashara, nĩ mararĩma wega, ciatigara magatwara thoko, mũndũ agakorwo ena ciringi mũhuko. Tũrĩ o hau tuge project ici nĩ igũkorwo igĩtũteithia mũno aikari a gũkũ tũtakoragwo na maĩ matheru, kũndũ gũkoragwo riũa, tondũ to kũrĩma tu, atumia nĩ megũkorwo mena maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao, na mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩrehagwo nĩ gũkorwo tũrahũthĩra maĩ matarĩ matheru, tũgakorwo tũranyua maĩ ma ndemu, maĩ no maranyuo nĩ ng'ombe kana nĩo maranyuo nĩ bunda na nomo tũraruga namo, magakorwo mĩrimũ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ. Ũguo maĩ maya matheru tũngĩhũthĩra wega nĩ megũtũtungatĩra na ithuĩ tũmatungate na tũgayane wega, na nĩkĩo Sisi kama wafanyikazi wa serikali, sisi tutafuatilia hii mradi tuone kama imemalizwa wakati unaofaa na pia pesa imetumika vilivyo. Unajua kuna wakati mtu anapatiwa pesa lakini anafanya haraka haraka, lakini kazi mbofu. Sisi tunataka kuangalia kwamba there is value for money, kwamba kazi imefanyika, imeisha kwa ile wakati unafaa, lakini ile pesa yetu tumetumia, tumeitumia kwa njia mzuri. So sisi tutakuwa macho hapa, msifikiri kwamba tumekuja tu leo kujionyesha. Tutakuwa tunatembea kuhakikisha kwamba kazi imefanywa vilivyo. Makĩria mothe nĩ niĩ ciarindi wa itũra rĩrĩa ndũgamĩire atumia makĩria ya 500. Nĩ ngwenda kuga ithuĩ ta atumia, kwa niaba ya atumia a itũra rĩrĩ, nĩ tũkenete mũno. Ona nĩ tũrarigwo nĩ ciugo irĩkũ tũngĩhũthĩra nĩ gũkena kũrĩa tũkenete nĩ tondũ wa mũrandi ũyũ gũka gũkũ gwitũ, nĩ tondũ mũrandi ũyũ ngwĩciria kinya ũkĩambĩrĩria ithuĩ amwe nginya tũtiarĩ aciare, no thaa ici nĩ ithuĩ tũra benefit na mũrandi ũyũ, nĩ tondũ nĩ tũgereire mathĩna maingĩ mũno mũtũrĩte itũra rĩrĩ ritũ, nĩ tondũ mahinda maya gũkũ gwitũ nĩ kwa riũa. Gwĩ ta rĩu thaa ici ũguo mbura nĩ ĩraura, no gwakinya kĩndũ Januari-inĩ kinya mweri wa ĩtano gũtikoragwo na maĩ, nĩ tondũ gũtirĩ maĩ tũkoragwo twĩ namo. Maĩ makoragwo mahũĩte marũĩ mothe, na rũĩ rũrĩa tũkoragwo tũtigĩtwo naruo nĩ rũrũ rwa haha Mareba. Rũĩ rũrũ tũtirũteithagia nĩ tondũ nĩ rũkoragwo na gĩko kĩingĩ mũno, nĩkuo ng'ombe ciranyua, nĩkuo mbũri ciranyuaga, nĩ kinya andũ, kinya rĩngĩ ongorwo nĩ kinya, reke tuge, gĩko kiumaga kinya na gũkũ rũgongo, gĩkauma mathibitarĩ-inĩ, gĩothe gĩũkaga gĩkaharũrũka na rũĩ rũrũ. Na rĩrĩa twathiĩ twanyua maĩ macio, tũratũraga mathibitarĩ-inĩ, tũtwaraga ciana thibitarĩ nĩ kũharwo, nĩ kũrĩo nĩ nda. No rĩu thaa ici ithuĩ nĩ tũkenete, na makĩria gũtirĩ wĩra ũngĩ tũngĩrahotire kũruta Januari yakinya, nĩ tondũ wĩra witũ nĩ gũthiĩ kĩ nĩ gũthiĩ gwetha maĩ. Ĩĩ, rĩu kumania na hau ongorwo nĩ twakinya nĩ mwena wa ũrĩmi, ũrĩmi naguo nĩ tũrakoragwo na mathĩna maingĩ mũno, nĩ tondũ ta rĩu thaa ici ũguo mbura nĩ ĩraura, no gwakinya mbura nĩ ĩraura, no gwakinya Januari-inĩ riũa rĩara, tũtirĩ nyeni, tũtirĩ mboga.